mugenia muramuheni agatho cia mwanya mwiruri wa Kameme TV ne tuthiete na mbere na nditimurano oro wega turi na mheshimiwa Koigi wa Wamwere twina wakiri Harrison Kinyanjui na twina senator Irogo Kang'ata ne wakuria metumi kuria gwitu Murang'a tobe tukunyitio geni mheshimiwa ne tondu no gicero hanini abogeithia mwiroreri na nigetha tukote baadhi mwe ndageithia andu othe aria maratwirorera makiria andu Murang'a county kana kuri umuthi twatinda mwena wa Ng'araria mwena wa Kandara tuma kandida waitako wa PCA mwena wa Ng'araria Suriname na imajira ngugeithie na ICK haria Kahaini majira doka nditimurano ni merораgira gibindi giki na Cristiano ICK Kariru othe majira njuke ngugeithie karibu sana twamukira ngeithi icio na thengio ni tora ukorwo ogigikinya thiini wa studio citu tuguthie na mbere na haria tugukinyetie na thina uria wi bururi turona tari mathina kwina kambe ithatu cie bururi-ini kwina kambe ya mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni kuri na kambe ya munini wa mutongoria wa bururi na ni kuri na kambe ya mutongoria wa mungithaniro ugwetwo Raila Odinga na uria mundu maikarite kwa ihinda riri ni ati kambe igire ni teiranyitana nyumba ya Jubilee ni tara irahukana yahukana andu aria mararia muno cia thirikari kana cia ungumania ri ni andu aria me kambe ya Raila Odinga na mutongoria wa bururi atongoretie no kukaoneka ta andu aria mari mwena wa mutongoria munini wa president William Ruto ni ta marona ta maikitio nja iguru rigie mutaratara wa mutongoria wa bururi thina ukoretwo ari kita ruriri ni turoiga gutire na mutongoria utongoria utukoretwo naguo kumari na niki turenda kia utongoria tuguthie hariwe na nigetha tukorwo tugithie mheshimiwa gwenda kuga na njira nguhi ati ni uria ndirona ngayukano iria i bururi-ini ri ndirona ngayukano ya kambe igiri hari kambe ya Ruto na niyo kambe ya mheshimiwa Kang'ata na aria na ni kuri kambe ya munene wa bururi Uhuru Kenyatta me hamwe na Raila Odinga acio mena hari maundu ndingwenda kugweta mbere-ini riria Kinyanjui kwaragia ati ni matwirire maundu maria marenda gukuria nigetha bururi ukona utheri kana nigetha onao magakorwo na ritwa mangitigira bururi makauga kuri ituge iria inya cigwetetwo muno cia mawira cia andu kuona nyumba kuona gia kuria na kugia ugitiri otu egoita atia kuhota kugia na ugima wa mwiri na iguru rioguo ri maracoka marongerera kindu gigwitwo kuiguithania bururi undu tangikika andu matacokaniriire ta nduriri na matahurite kindu gigwitwo ukabira na mataruite na thu ingi nene ya bururi igwitwo ungumania iria ati tutangihota kumihota maundu maya mangi munene augite ni egwika matingiruta wira mothe mekurio ni ndamathi eo ya ungumania mathire na haha ni njiriga kugweta ati tutahotane bara-ini itu na ungumania tugukorwo tuhana uria Biblia ya iheanaga uhoro wa hindi kwari na ng'ombe mugwanja ciari hinju biu na ingi mugwanja cianorete muno makiria na niguo kire ihinda ng'ombe ici mugwanja igitharikira hinju igitharikira ici mugwanja noru na ikihota kucinina na ng'ombe ici mugwanja nicio ungumania na nicio wagi wa thayu bururi-ini urumwe wa bururi na ni hakwa mwenyewe ndarora munene agicoka tondu gutire andu marumanite siasa-ini gukira Raila na munene wa bururi especially campaign-ini na oguo ni metikirite na makera thi othe ati ithue kwi hindi twarumanire muno na u ni turenda gucokanirira ngauga oguo ni gwika wega na ngauga ni gwika wega tondu wa riri ona ngoro nduranyitwo baru ni andu a Ruto tondu ni ngugwetete haha mundu athondekaga thayu na thu ndathondekaga thayu na arata ake na tutangithondeka thayu na andu aya ri
maundu maria mangi turenda ni mekwaga na heane mufano wa bururi ugwitwo Malaysia kuonania haria ni ngugwetete horo wa North Korea na ngagweta na America gote wa North Korea ati kuri gwete bururi ugwitwo Malaysia kuri hindi kurari makoragwo na mbara nene muno bururi ucio uratoire wathagwo ni mutongoria ugwitwo Mahathir Mohamad na munini wake ri etagwo Anwar Ibrahim no uyu Mohamad ni ahotire kuohithia kihuthira atekuhuthira kihoto akinyita munini wake akimuhingira na aramuigite njera miaka 10 no ni acokete we mwenyewe akerisho kwa kona mundu ndamuheire tuhu na ni undu wa kumuohithia tuhu ri bururi riu ni muharaganu na kindu kimwekera haraganagia bururi wa Malaysia ri ne ungumania riu arathire aramwita aramwira ni tucokaniririrwo ndeke tuthondeke thirikari imwe maroya ciama ciao maracinyithania na marauga thutha wa miaka 2 uyu na ni muthuri urathurirwo mukuru muno na miaka 92 araugire thutha wa miaka 2 ni ekweyeheria nigetha urumwe wa bururi wonekane riu ngakiuga atiriro ona guku no gwe turi turenda andu aya manyitane na manyitithanie bururi matwehererie thina uria turari naguo uria utangituma nginya umuthe munene athie Nyanza ucio muhandi ngui ningia tuthura ngui ingi ucio tugeka acha andu matituraga ati tareke tumurike uhoro wa riri mweshimiwa tumurike kiria kingi ni tondu agikorwo maundu macio mana nimo wauga nimo manatongoria Jubilee na munini wa mutongoria wa thiini wa thina uria wiho ni riri andu gutire kura twikika wega ciro nduri aria maraucira matire marauruta nja wega gutwira atiriri githurano-ini giki twerekeire ri munamba igiri ri agathie na ciiraniro iria ciratwika ati ciekanirirwo cia kuga atiriri we utunyite mbaru ihinda-ini riri nawe tugakunyita mbaru hindi iria thagio koguo thina ri ucio ni riri na Raila uyu ri tondu ni okaga gatagatĩ-inĩ gaitũ ri tondu tutiwe kana munene ni akarugama kana ndakarugama Raila ni akenda kurugama thagio leketuri hamwe cimiwa ingiuga atiriri munene atarugama ringi na kahinda gake ni gathĩ no arugame tondu areke njuge no arugame tondu ariri ni turonire katiba ni cenjagio negetekeria mundu tararugama gakurugama reke twambe turugamire mweshimiwa handu ha hegwita botiga nini handu ha hegwitwo Rwanda ri mundu ugwitwo Kagame ni aratwiria augaga ndari na bata na gwathana ringi na akauga ndarenda ona gatiba icenjio na iracenjio na arathana koguo mwerekera ni gucenjia gatiba koguo niguo munene arauga ongoro munene ndarenda kurugama ri ni nditikanĩtie na Kikuyu Council of Elders thagio ndenda tũthie mweshimiwa uria maraugire atiriri Raila na munene wa mundu ugwitwo Ruto na munene wa bururi matiagirwo no gukorwo makiaria uhoro wa campaign tondu othe ri miaka yao egithira ni kwehera makehe thagio leke turenda nake agwete hanini mweshimiwa kana egwetere kana agweterwo ri ni Raila tondu korwo Raila no gutuike ndekurugama bare no ndingitwo muno makeria turenda guka hariwe mweshimiwa Kang'ata rigi no wega twambĩrĩria andũ maroiga kĩama kĩa Jubilee kĩhana maĩ marĩ irũtũ-inĩ oria no nginya makinyitirirwo wega ni tondu no maitekendagia kwa oro yothe woni waku ni uriku iguru rigie urumwe wa kiama kia Jubilee kiria wega kuheithiria giturwa gia kaunti ya Murang'a macio ni maheni kiama kia Jubilee guti handu kigayukanite mundu gwitwo Uhuru wa Kenyatta ni president witu munini wake ni William Ruto na His Excellency Uhuru wa Kenyatta ndari aratwira riu tutigo support William Ruto koni atwirite uguo na kayukanene agatwita agatwira ihi no ndagarurire bao tutiguthi njira eno ithu tutingire njira eno no uria aturire ende tureka campaign atio niwe mundu wakwa niwe tuga support 2022 nikio urona tufuatite na guti mugayukano oko ni horo wa kurwa na kindu gitagwo ungumania undu ucio no uguthi na mbere ukirwagwo naguo tondu twerirwo kiu nikio wira uria Uhuru wa Kenyatta erutire gwa kahinda gaka na William Ruto kwa muhuano ni araugire muthenya ungi ni etekirite kindu gitagwo lifestyle audit o mundu athimwo kuria arutite mbeca aikoro ingiri oteti urajia kugia mbeca ro rimwe aikoro ingiri oteti urajia kuiya
we nduri mwena wa thirikari ya Jubilee na ni gutwirio na wikio thiini na William Ruto ni asupportire ugi wa president kwena andu aiganona maritie ciugo itenjega me mwena wa Jubilee hau ni ndiretekania no acio matirari represent kiama kia Jubilee kana meciria itu aria twe thiini wa thirikari ithuĩ tuĩ nĩ marathiĩ nja wa meciria ma kiama gitu kia Jubilee kiama gitu nĩ kimwe mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga muga kwĩna kambe ithatu njuge gũtirĩ na kambe ithatu njũĩ Jubilee twĩ kĩndũ kĩmwe tũtongoretio nĩ Uhuru wa Kenyatta mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga nĩ wega ũguo okire agĩka kĩndũ gĩtagwo handshake na nĩ tũkenereire tondũ ona ithuĩ tararĩa tũthiaga kanitha he rwĩmbo tũinaga Catholic tũkauga Ngai nĩ wendo Ngai nĩ rwendo atwendete ithuothe hatarĩ mũthutũkanio nekei twĩgerekanie na wendo ũcio wake twende aruna itũ yani rwĩmbo rũu aya tũthiaga kanitha wa Catholic rũtwĩraga reke twende andũ othe wetha nĩ Mũnjaruo wetha nĩ Mũthomari koguo mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta gĩko gĩake kĩarĩ kĩa rwendo koguo tũkĩrehe Raila Odinga irarĩ rwendo na nĩtũgũthiĩ na mbere kũmwenda however tũtigwĩtĩkĩra oke athũkie kĩndũ gĩtagwo Jubilee ririkana mwaka wa 2003 na mũgĩkaugaga mũgĩ nĩ mũtare na mũthomi mũgĩ aikagia maitho na kabere Raila okire akĩnyita na mũndũ ũgwĩtwo Kibaki after kaida kaiganona akĩanjia gũthũkia mbarathi iyo makĩhĩtania ona ndikũmwanjĩrĩria hau ngũmwanjĩrĩria na mwaka wa 1997 makĩnyitana na Wamaro makĩhĩtania makĩnyitana na Moi makĩhĩtania makĩnyitana na Kibaki makĩhĩtania makĩnyitana na William Ruto 97 makĩhĩtania makĩnyitana na Kalonzo Musyoka marahĩtania gũtirĩ mũndũ manyitaga nake makakwĩtania na mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga nĩkĩo tũrauga ona twĩ thĩinĩ wa handshake nĩ wega tondũ nĩ irehete wendo toguo twauga no nĩ tũraikia ritho tũkona no tũtigwĩtĩkĩra akorwo akirehe ngaiha tondu bũrũri witũ tũkwenda kĩama gitũ kĩa Jubilee gĩtikanage ũkane mũthenya tukĩnjĩria ro hau tũtanathiĩ he wakiri Kinyanjui ndũkuona nĩ ũrona ta andũ othe me thĩinĩ wa Jubilee makoretwo makĩamũkĩria ikinya rĩa president rĩa ngeithi atongoria kuma Rift Valley nĩ makoretwo makĩregana nacio na makoiga ikorwo igĩteanĩrio no marĩ rungu rwa kĩama kĩa Jubilee nĩ kuona monete kana nĩ kuona acio monete mũtongoria wa bũrũri ta hĩtire hihi gacĩra agĩkorwo agĩta mũndũ ta Raila Odinga nĩgetha maikaranie. Of course nĩ ũndũ ũrĩa twekĩte campaign ne muno ya kũmenereria mũndũ kwĩna andũ matarĩ maraingĩrwo na meciria macio ma kuonana tũmũrehe hamwe na matikiaga andũ ta acio thĩinĩ wa ũteti gũtirĩ hĩndĩ wĩ mũtongoria ũngĩka kaũndũ atĩ andũ othe makorwo marauga ũndũ ũmwe bũrũri ũrĩa andũ mekaga ũguo na bũrũri ũrĩa wĩtagwo North Korea kũrĩa na andũ nginya mahũra makobi hakuhĩ nginya ngundi ciao nyita nĩ ũrĩa mũtongoria uga ũũ nĩ ũũ no mabũrũri maya metagwo democracy ĩmaanishaga andũ na metĩkanie na ũhoro na maregane na ũhoro meaning ona Jubilee ti andũ othe masupportete idea ya president no ithuĩ arĩa twĩ thirikari-inĩ nĩ tũsupportete idea ta ĩyo ona tarĩu niĩ wĩra wakwa mbunge nĩ ũhũthĩte wĩra wakwa nĩ wĩtagwo wa whip ndĩ ta whip wa thirikari maanishaga agenda yoka ya thirikari ngamombarĩcia andũ mamesa ũguo nĩ mũraruta wĩra na ODM nĩ tũraruta no rĩu na kũrĩa mbunge rĩ ngĩhwipu andũ rĩ tene ndakona guoya mũno no mwaka ingĩatarire nũ tokĩte wa kĩama kĩa rĩu rĩu ndirarora tondũ nĩ ndĩramenya mwena ũrĩa na moka andũ 15 gwakwa gũkĩa andũ 10 ndĩna kĩndũ gĩtagwo kũra mĩaka ĩtũkia agenda nĩ mwega mũno no nĩ ũrĩ disadvantage of course no nĩ mwega ũrĩa nĩ mwega no mwaka he mũndũ mũtongoria ũgirie atĩrĩrĩ na nĩngwenda gũcokera wakiri tukĩingĩra thĩinĩ wa relationship na mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga tũtegire gũkoma atĩ kwerwo kũhoyo andũ mahinge maitho tũkarũthagĩrĩria na karitho tondũ mũndũ ũyũ na eke kĩndũ kĩrĩa ekire andũ acio othe ndamutarĩra. Thegio wakiri tũrĩa tũrore horo wĩgiĩ ũtongoria wa president Uhuru Kenyatta nĩ ũrona ta ũrũmĩte ũrĩa ũtongoria ũyũ warũmĩte mĩeri ta 6 hau ĩhĩtũkĩte mũtongoria bũrũri ndangĩakararirio mũtongoria bũrũri ndangĩacinũrirwo no kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũraigua atongoria magĩcinũra nginya mũtongoria wa bũrũri nĩ tũraigua atua kwambĩka mbara ya ungumania andũ agwa nĩ twambĩrĩrie gũthũrima mwambĩrĩria inani amwe makoiga aca nĩ twambĩrĩrie na matukũ ma maithe maitũ akoiga ũhoro wĩgiĩ mbara ya ungumania nĩ tũkũhũrana nayo
ukaigua andu mambia kuingiria uhoro wigie family yake thiini wa ngukumio ino ni njira ya kumucokia na thi ukaigua gutige utati wa 2022 utigano naguo atongoria makehire magathie na magakiririria makiria ni rona ta mutongoria wa bururi araiguika kwa hinda riri no tongoria wake ta uria aiguikite hau kabere. Thank you muno. Reke njokere hari ukuite hena ikundi ithatu. Reke nyongere gikundi gia kana. Kiria gitari ngucanio-inĩ icio nĩ teroreri. Nĩ toria ugĩte niĩ reke ndĩrore ndeto ici kĩhumo na mũthia wacio nĩ gĩcanjama. Hena gĩkundi kĩu. Ndikie kana nĩ kĩnene bũrũri-inĩ kana nĩ kĩnini no hena gĩkundi kĩu. Gĩkundi kĩrĩa kĩrauga mũtaratara wa gũtwarithia siasa iria mheshimiwa arauga ciena kihumo na mithingi ya democracy yo ti democracy andi guo korota munene reke njokere oro ringi giti kia mutongoria wa bururi uyu ni kiritu muno na niĩ ndimuhagira ngai amuhe ugi na amuhe utongoria akimuhe utongoria na ugi ucio ri niĩ nĩ nguhoya ringi ruriri tucoke haria wana nduriri ici titigo kwirwo na kwihumba maitho na gwituria turi ugi ta nyaga iria guthie kurinda kiongo kiria muthanga-ini iria ostrich in the sand uguo nima no nginya tugie na muthamaki witu uria tukurugamia wa gutwarithia ruriri riu uguo tondu wake ibuku ria Ngai riuri nyewe kirikaniro na muru wothe wina kirikaniro ucoke ibuku-ini wona kahinda uthome gucokereria maathani 17 kuma muhari wa 14 kurikiriria ungirora hau Ngai ni atarire andu ake na akimera wega u niguo mutaratara wa muthamaki riu tondu wake hena gikundi kiho kirakuruhanio ya tongoria na ungumania Ngai ni akananitie mutongoria muthamaki kuruhana kunyitana na utongoria jitikiria thome muthamaki jitikiria kana kuru na hau ndo natheria wega uga Ngai ni aregete Ngai ni akananitie muthamaki kunyitana gukuruhana gukorwo ni aranyitwo ni aragwetwo na ungumania eke gwete eke thome riria mugathie bururi uria Jehova Ngai wanyu ino ni gucokereria maathani 17 14 na ndirathoma tondu wa uritu wa uhoro ucio uria ukoni haria turi umuthi na kuga Ngai ndatutigite nduma-ini ni atuhete njira na agatworotera uu niguo kwagirio guthie rwaigua ni akinyite riu handu hau na mukorwo muwigwateire na mugatura kuo na muge atiri ita guku Kenya rekei tugie na muthamaki witu ta nduriri iria ciothe ituthiururukiirie menyererai wega mugathura muthamaki uria Jehova Ngai wanyu amwamurire kiuria muthamaki uria turenda kuga ni wa ruriri ni amuritwo tucoke no nginya akoima gatagati-ini ka ario a ithe wanyu mutigathure mundu wa kungi atuike muthamaki wanyu mundu utari muru wa thoguo mu Israeli muthamaki ucio onake ndakaneingihirie mbarathi ucio ni ungumania riu kugeria kwingihiria mbarathi na makiria ya uguo ndakanae gutuma kana atume andu macoke bururi wa Misiri makamugirire ingi ni gukorwo Jehova amwirite atiri mutikana coke na thutha mugere njira iyo ringi nake ndakanahikie atumia aingi niguo ngoro yake ndikanagarũrũke ningi ndakaneingĩhĩrie fedha na dhahabu riria agaikarira giti giake kia uthamaki akoya ibuku ria gikunjo yandikire watho uyu aurutite ibuku-ini riria riumite hari athinjiri Ngai ario Alawi nario ibuku riu ni ikarage nario kendikie riu ikarire muno kana kahini nario sorry ari thomage matuko make mothe riu ri
haha niho twiritwo ati muthamaki ucio etheme na ungumania na haha mweshimiwa ni agweta uhoro wa lifestyle audit gacoka watho uria twinaguo na mweshimiwa bunge-ini ni maandikire watho wa Leadership and Integrity Act ndiraiguire mweshimiwa Murkomen akiuga hatire mutaratara wa lifestyle audit ngeuria Murkomen tondu ni wakirire kayariganirwo uhoro wa Leadership and Integrity Act schedule 1 ya watho ucio yugite mweshimiwa Kang'ata guthia taririe nie ndina thimu nie ndina sati nie ndina mubuto ndina na value ya indo ici ni 200,000 iyo niyo ehuthagirwo kurigana na section 4 ya watho ucio ni commission itago EACC ethics na integrity commission iyo niyo yagirire kwira mweshimiwa Kang'ata turonire ni wagurire sati ingi ina goro ukira uria watwirire riu ni twera kumenya sati iyo uragurire ya goro ri urarutire mbia ku niwe wagirirwo ni gukorwo akiurio ciuria icio aya maretigira ati akuga ati gutire na watho mutongoria wa bururi ni araugire ucio niguo watho mugathike na koguo reke urumirirwo ndenda tukiria no ngwendaga tugikiria ri mweshimiwa tuguka hariwe no wakiri Kinyanjui tugikiria ri niki kiratuma urona tariki kiratwaririria atongoria aya na methe-ini wa Jubilee na ni marakararia mutongoria wa bururi ona kwina watho tocio roiga ni haha riu rige hangucanio na mweshimiwa narakwira matigayukanite mutongoria uria wiho uria mugathe Uhuru Kenyatta niwe urenda kurikia iki wathani wake uria amurirwo ni Ngai no hena munyinyi wake uria urona riu ino niyo ngathe yakwa ya kuruga haria nigetha hote kugathika wathani wa 2022 tondu riu ndore unika mweke gaka 2022 ikingorera riu ndigakorwo ndina handu ha kurugama na riu andu aya niyo mararehe ngucanio ino ironekana hena gikundi kirenda muthamaki uria wiho Uhuru mugathe Uhuru arikie ihinda riake na hena aya bwana Kang'ata marenda ati riu ona tugikinyaga haha ri ona ngoro ndi chief whip ri ni ndendaga riu ri reke ndikie ngiuga ati ngiuria riu tondu ni mureka uguo na ni ndoria haha ndathoma ibuku ri murenda atia na ruriri rurarugamia mbaragi iriku todo riu tutirona nitugukorwo tugicokereria na ni he andu atari haranyingira biu na no wega atukorwo tugiingiria nginya Wanjiko bara iria ikuo ri ni utongoria ni ya ungumania na mutongoria wa bururi mweshimiwa koigire we ni rona taikarire giti uria kwagirire ta mutongoria tuikirie turacokereria muri wa Kameme TV ni tukoba ukorwo tugikiria oro hanini ni turacokereria nigetha tugerie ukorwo tukikariorana na ndeto iri ikoretwo igithii na mbere kuhia ciare thiini wa bururi na thiini wa ruriri rwa Gikuyu ri atongoria makiuga amakoretwo makiuga tutirenda mutongoria kwa ihinda riri no no akiuga wakiri uria arakiuria ta ruriri turorete ha turacokereria